nao nitukwenda kumwamukira thiini wa githomo giki gia keri thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu. Ngai ithe ucio muriganĩtie umwire karibu kwa baba ni kwega, karibu kwa baba ni kwega kwa baba, na Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire service. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũkĩre wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ngakinyĩria ciana waganu wa maithe, nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũndũ ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. No mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanaruta wĩra o na ũrĩkũ, we mwene
kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa rĩnene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma gũtũũra bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩra nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩra mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Tũgĩe na mahinda ma mahoya, ihoya rĩa mũthenya. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya bata wakwa kũrĩ igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ getana igũrũ, titũgũturagia andũ gethaina Ngai. Ngai we ũtũũraga hingo ciothe, nawe wambĩrĩirie na ũgĩthondeka ũhoro na ũndũ wa kũgegania atĩ araika ona andũ magũtungatagĩre. Wĩtĩkĩra gũtũma nĩ ũndũ wa tha ciaku atĩ o ta ũrĩa araika aku magũtungatagĩra hingo ciothe kũu igũrũ, o ũguo taguo merwo nĩwe matungatagĩre na matũgitagĩre gũkũ thĩ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ithoma ritũ rĩ kuma ibuku rĩa Aroma 12 kwanjĩrĩria 1, namba cia kuona na ihenya nĩ 1287. Tondũ wa maũndũ macio, arĩ ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũthingu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu cithondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa ma Ngai endaga mekwo, na mono marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa
agĩrĩirwo nĩ gũtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ehete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba ũmwe, no taguo ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe, na ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgatuĩka atĩ mũndũ o mũndũ o ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa aigĩrĩirwo rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana erutanage o ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Nĩ wa gũtungatanĩra ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanagĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro ũcio nĩaũrutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩarutanage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtaana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Hakwendana na arĩa angĩ a Ithe witũ rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya uma andũ. Ona ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩyo rĩ, menyai mũkaũgũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩagĩre thĩiniĩ na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai. Nakuo kũhoya rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩyo. Teithagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga rĩ, marathimagei. Rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena, kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra, mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai mũndũ o mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, na mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ oogĩ. Menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu rĩ, kũngĩhoteka, geragiai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanaherithĩrie, no mũtigagĩre Ngai nĩ ũhoro wakwa. Niĩ na niĩ ngarĩhania, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo nĩahũtiĩ, mũhe irio, na angĩkorwo nĩanyotiĩ, mũhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũhumbĩrĩra mũtwe. Tiga gũtooragio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru na gwĩka wega. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Yende wapi injili yo? Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele, injili yo. Yende mbele, injili ya Yesu. Yende mbele, oh Bwana.
mwega wa ũhonokio witũ tũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa injiri ya Johana mũrango wa mbere kwambĩrĩria kamũhari ka 43. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ tũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa injiri ya Johana mũrango wa mbere kamũhari ka 43. Mũthenya ũyũ ũngĩ Jesu agĩtuĩka nĩekuma kũu athiĩ Galili, agĩkora Philip, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Na rĩrĩ, Philip arĩ wa kũndũ gwetagwo Bethisaida, agĩtuĩka nĩ wa itũũra rĩa Andrea na Petro. Philip nake agĩkora Nathanieli, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩtuonete ũrĩa wandĩkirwo ũhoro wake nĩ Musa watho-inĩ, ona wanabii makĩandĩka ũhoro wake, na nĩwe Jesu mũrũ wa Jusufu wa kũrĩa Nazareth. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi? Nake Philip akĩmwĩra, ũka ũkone. Nake Jesu akĩona Nathanieli, agĩũka na kũrĩ we, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wake onei Mũisiraeli kũna ũtarĩ na ũhinga. Nake Nathanieli akĩmũũria, ũnjũĩ atĩa? Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ Philip atanagwĩta-rĩ, nĩ ngũkũine. Nake Nathanieli akĩmũcokeria atĩrĩ, Rabii, we nĩwe mũrũ wa Ngai, nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ nĩwetĩkia no ũndũ ndakwĩra, atĩ nĩ ngũkũine rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ? Nĩ ũkuona maũndũ manene kũrĩ maya. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ, o mama, mũkona igũrũ kũhingũre, na muone araika Ngai makĩambatagĩrĩra mũrũ wa mũndũ makĩmũikũrũkĩra. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Ndihota gũconoka rĩ atĩ ndĩ wa Jesu. Ũhonokio witũ torĩa tũkuona thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato,
akĩnyarirwo agĩthikwo mũthenya gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrwo gwa ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acitheme muoyo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira. Njĩtĩkĩtie roho mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe wĩ kathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ngeteria kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Praise and worship. No
Mucokerie ngatho nĩ mĩambato na mĩikũrũko ikũrũkĩte. Na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ marĩa gwĩkĩte. Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ manene, ti itherũ nĩ Ngai wa mahinda mothe. Ĩna mweke wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo. Ĩna mweke wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo gĩa kuona mweri 29 mweri wa kenda nĩ guoko kwa Ngai kũrĩ mwambanĩrĩirie nao na kũrĩa marĩ nĩ kũritũ ona amwe matirĩ muoyo. Ĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire nĩ gũkũiga, nĩ agĩrĩire ona gakũhe magũrũ maku hinya ukahota gũka nyũmba-inĩ yake. Ena mweke wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akuonete na agakũhe ritho rĩa tha, agakũrora na tha ciake. Ena mweke wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe mĩhũmũ o ũguo tũhũ. Ena mweke wa kwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Ririkana Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe mawĩko maku marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgakũinamĩrĩra, tũkoiga Ngai witũ nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Ũrogocwo ũrokumio Mwathani ithe witũ wa igũrũ, ũnene waku ũrothamaka gũkũ thĩ ona igũrũ. Tũkwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Twarehe ngoro citũ na kũrĩ we, twarehe meciria maitũ na kũrĩ we, nĩgetha Mwathani ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre gũtua ũguo tũtariĩ. Twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtũrekera marĩa mothe mangĩgiria tũgĩe ngwatanĩro nawe. Na nĩ tũgũkũhoya ithe witũ wa matu-inĩ
ngoro citũ nĩ hingũre kũrĩ we, na tondũ gũtirĩ Mwathani merirĩria ona iroto cia ngoro citũ toĩ, Mwathani twahoya tũcerere Mwathani individually, tũcerere Mwathani ngoro-inĩ citũ, cera mĩciĩ itũ, cera maũndũ-inĩ maitũ mothe, cera Roho wa Ngai, cera thĩinĩ witũ Ngai, nĩgetha Mwathani wacera kuo no gũtuona, no gũtũrũgamia, no gũtũtirĩra gĩthithi. Twagũthaitha Mwathani ũcere, ũka wone ngoro citũ Mwathani, ũka Mwathani wone kũrĩa tũhatĩrĩirio, ũka Mwathani wone kũrĩa tũnyihanyihĩirwo. Ngoro citũ Mwathani twaciambararia na kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, twarehe bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku, ũka ũcere bũrũri wa Kenya, ũka Mwathani ũthikĩrĩrie inegene rĩrĩa rĩkuo Ngai, ũka Mwathani ũgarũrĩre bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa mekuo, ũka Mwathani ũrute nduma, reke ũtheri waku Ngai witũ warĩrie atongoria bũrũri ũyũ, kwambĩrĩria president gũcokera deputy na arĩa othe Mwathani ũhete ũtongoria. Ũka Ngai ũcere, nĩgetha Mwathani ũhote gũkiria inegene rĩrĩa rĩkuo, ũkirie mbara iria ciĩkuo. Ithuĩ tũbatarĩtio nĩ gũtungatwo, Mwathani twagũthaitha ũke, nĩgetha Mwathani ũke ũgarũre maũndũ marĩa moru, ũtuĩke Ngai nĩwe Mwathana. Twahoera kanitha waku Ngai, ũrĩa we mwene wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesũ. Twahoera Mwathani Archbishop witũ, twahoera Bishop othe, na makĩria twahoera Bishop witũ Bishop Charles Mũturi. Ngai witũ romũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmũkinyĩrie tha na wega waku gĩgũtungata, na mũheage hinya Baba wa matu-inĩ, na ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete thĩinĩ wa diocese. Mwathani twahoya na ihinda rĩrĩ kwĩna kĩmũrĩ kĩrathiũrũrũka thĩinĩ wa diocese itũ, ũrotũma gĩcine maragara mothe ma mũcukani, naguo wega waku Ngai ũroharũrũkĩra kanitha waku. Twahoera atungatĩri othe, Mwathani wa matu-inĩ wĩtĩkĩra kũmaririkana, makĩria twahoya nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wa parish ĩno, mũtungatĩri Kristo mwambararia na kũrĩ we, ũromũhe wega waku, ũromũtuga, na Mwathani Ngai witũ mũtongoragia gĩtungata kanitha ũyũ. Ririkana Akristiano aitũ othe, ũririkane Mwathani Akristiano a kanitha ũyũ. Jehova Ngai arĩa megũkũ ũromarathima, arĩa me mĩciĩ Ngai ũromacerera. Thengio tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoya wa mũthingu ũririkane arĩa arwaru, honia Mwathani Ngai mĩĩrĩ yao, na makĩria wambĩrĩrie ngoro ciao. Twahoera arĩa matete kĩĩrĩgĩrĩro, twahoera Mwathani arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, momĩrĩrie nĩ twagũthaitha. Makĩria ũririkane aciari a cukuru wa Endarasha, Mwathani maririkane. Nĩ ruo rũnene nĩ kĩeha, no Ngai nduma yothe ndĩtũũraga nĩ ũrehagia ũtheri. Ĩtĩkĩra Ngai kũmonekanĩra, na ithuĩ Mwathani ũrehete nyũmba ĩno, nĩũĩ mabataro maitũ, nĩũĩ merirĩria ma ngoro citũ. Tũcerere Mwathani, tũcerere Jehova, tũcerere na njĩra ya mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũgoca, twerekererie na kũrĩ we Ngai wa tha ciothe. Tũĩ Ngai witũ no gũtuĩka maũndũ manene. Twahoya twĩna wĩtĩkio, nĩ ũgũtũcerera, nĩ ũgũtũtungata, na nĩ ũgũtũhe Mwathani meriria ma mĩoyo itũ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Nĩngũria ũrĩa ũriganĩtie na mũndũ. Give him a high five. Geithia jirani yaku mwĩre karibu. Mwĩre karibu, nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Salimia jirani, salimia jirani. Hallelujah. Ngai ũyũ wa kĩroho nĩmwendete Mwathani. Piga makofi yetu namna hii. Oh, Ngai ũyũ wa kĩroho nĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho nĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho nĩmwendete. Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Oh, Ngai ũyũ wa kĩroho nĩmwendete. Ngai
Yesu namna hii.
mwoyo atĩ nĩwe kũrũmĩrĩra mwathani mahinda me mothe. Hallelujah. Tika monine otokoririe Musa naye Israeli okemaruta okombo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai wekũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe kũrũmĩrĩra. kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu geithĩrio cio mũriganĩtie nake na nĩgetha ũrĩa ũhetwo mweke wa gũka gũtũnyita ũgeni nĩ ihinda rĩega na ndĩrona angĩ nginya na ndona geithĩrio cio mũriganĩtie mũmenye because you might walk. Kristiano mũrega rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani agocwo handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo twĩna kanani witũ Catherine Kang'ethe ũrĩa thĩinĩ wa maũndũ maya tũrona mathiĩte na mbere akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtwarana na ithuĩ akoretwo tũnyitanĩire nake kuma tũmatukũ mathiangĩte na nĩ tũgũkena mũno Catherine twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ ukoretwo uri umwe witũ hihi nĩ kamweke kanene mũno kuona kamweke ka mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa na ithuĩ nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno na tũgakena mũno ngoro citũ nĩikenete mũno kũigua twĩ nawe makĩrĩ na mũthuri wake nĩgũtũgeithia kanitha mũrĩega mwathani Jesũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa nĩ Kang'ethe Kimani, Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndĩmwenda nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjĩrĩra muoyo na ngamenya ũhoro wa rũgendo rũrũ ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ndĩkĩthiĩte ngĩmwĩraga anyite guoko nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Mwathani amwĩke wega na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa gũka gũthoma hamwe na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mungu awabariki. Thengi nĩ ũndũ wa kũmahũrĩra rũhĩ tondũ monete kamweke ta gaka gũka tũthome nao nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Twĩna mũhunjia umĩte o kũrĩa Kagira etagwo George Ng'ang'a wĩbua ndũguo. Tũrĩ na mũgeni ageni angĩ matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũterĩgĩte gũthoma nao kana mũndũ mũgeni mũthenya wake no wa mbere gũkorwo twĩ nake arũgame na igũrũ nĩgetha tũmũmenye na tũmũkaribishe kanitha-inĩ gwitũ. Twĩna mũndũ mũgeni kana mũndũ tũterĩgĩte gũthoma nake arũgame na igũrũ na ihenya. Twĩna na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kĩhũrĩra irũhĩ na inyuĩ. Ndĩna kandi haha na nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomwo maita merĩ kana nĩ ndakũhoya ũnjĩtĩkĩrie njarie ũhoro wa kandi ĩno hanini atĩ tũkoretwo twĩna kandi ya mũtungatĩri twanakorwo twĩ nake gũkũ na arĩa me ihinda rĩake ta ithe wa Kairũ na andũ angĩ gũkũ nĩ marĩ na history ya mũtungatĩri. Reverend Kagoia akoretwo arũgamĩrĩire kũrĩa Gĩthũngũri nĩkuo arĩ thaa ici area dean. Mũtungatĩri ũcio nĩ arutire wĩra mũnene mũno na ithe wa Kairũ na arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo no marute ũira atĩ meciria marĩa arĩ namo thĩinĩ wa kanitha ũyũ mĩaka ĩyo tondũ kwarĩ tene mũno akĩruta wĩra mũnene mũno wa mbara nyingĩ mũno ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo cia kũheo gĩthaka haha tũhetwo na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio ona maũndũ macio arutaga na mbara iria arũaga hĩndĩ ĩyo
nĩ cikoretwo cipira cia kũhota gũthiĩ kũrĩa tũrahota gũthiĩ. Ũngĩthiĩ ũkĩrora maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgeria kũrora na marĩa tũrarũĩra nĩgetha tũkinye haha tũkinyĩte, kana twĩgwatĩre maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo ta kanitha gũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, maũndũ maingĩ nĩwe wacainaga. Koguo maũndũ marĩa ekaga nĩgetha mũthenya ta ũmũthĩ tũgakorwo twĩ haha tũrĩ. Niĩ nĩ ingĩmũhoya mũthenya wa Sunday tondũ nĩguo akaritaya kũrĩa Gĩthũngũri, tũgetĩkĩra na tũhoe Ngai mũno atũteithie tũgahota gũka na kanyamũ tũkaheana thĩinĩ wake nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo mbica ya haha tũkinyĩte nĩwe wageragia na tũgakinya haha tũkinyĩte rĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩka no kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo, na tondũ ithomo rĩu tũgũthomaga nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa kũnyitĩrĩra andũ a Ngai. Nĩ wega kũgĩa na nyota nene mũno kũigua atĩ mũndũ wa Ngai ta rĩrĩa araritaya nĩ ũkũigua wĩna jukumu ya kũmũnyitĩrĩra. Ndamũhoya mũthenya wa Sunday tũgoka na kanyamũ o karĩa mũndũ Ngai ekũmũteithia nĩgetha ũndũ ũcio ũgacoka gũtuĩka wa gũkinyanĩra. Na nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũkwaria na mũtungatĩri na athuri a kanitha, nĩ tũgũkĩheo andũ arĩa tũgagĩthiĩ kũmũtaithia na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega. Mũgĩe na ihinda rĩega, thengio mũno. Nĩ ngatho mũno kwaya mwĩharagĩrie nĩgetha mũheane presentation yanyu. Ashiriki arĩa angĩ mũkorwo mũkĩharĩria bahasha cianyu cia Thanksgiving, tithe na pillars. Mũke mũcokerie Ngai ngatho. Kwaya. Jehovah
thengio muno kwaya nĩ gũtũririkania thaburi ya 23. Nĩ ihinda rĩega tũrehe ngatho citũ cia wiki, na thutha ũcio tũrũmĩrĩrwo nĩ pillars na tithe, no nawe ũkũhotha na thimũ wĩtĩkĩre ũke ũturie maru haha, na nĩgetha canon witũ atũtegere mahoya. Tũheo rwĩmbo. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai Mwathani amũkĩra ngatho na gwĩkĩrĩrwo na gũtugwo kũnene nĩ ũndũ nĩ ũtugĩte ndungata ici ciaku na ũkamahe Mwathani kĩndũ gĩa gũgũcokeria ngatho, tondũ nĩ ũkoretwo hamwe nao ũkĩmatongoria, ũkĩmagitĩra, na nĩ monete Ngai ũtugi waku mũnene, na nĩkĩo moka gũturia maru kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ũkwĩra wamũkĩre ngatho ciao. Kĩrĩa gĩaheana Mwathani gĩtiganaine na ngatho iria Mwathani ũmekĩte, no twagũthaitha we ũtũraga muoyo wamũkĩre ngatho ici iria ciumĩte ngoro-inĩ ciao, tondũ wĩkĩte maũndũ manene. Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima, ona kiumia kĩ mbere Mwathani ũromatuga, ũthiĩ ũkĩmatongoragia, na thĩinĩ wa mũthithũ waku wa ũtonga wa maũndũ maingĩ Mwathani marĩa ũheaga andũ aku, wĩtĩkĩre kũmahe na ũndũ wa gũgwĩtĩkia. Na rĩu ya indo ici maheana nĩ ũndũ wa ngatho cirathime, na Mwathani na ũrathime wĩra wa moko mao, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ ya pillars na tithe. Tũheo rwĩmbo. Nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njĩtagĩrĩre, na nĩndugaga na kanathima kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera, ndamenyana na Jesũ nĩndakenire, kĩrutwo wega gũkirĩrĩria, ndeterera wendani na
Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe, nĩ ũtugĩte ndungata ici ciaku Ngai, na ũkamahe Ngai thĩinĩ wa indo iria nyingĩ ũmahete, magoka gũkũrehere gĩcunjĩ gĩa pira. Ona ningĩ Mwathani magoka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gũthathaiya rĩtwa rĩaku Jehova. Twĩrĩte Mwathani arĩa othe makũgeragia na ũndũ wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ, nĩgetha Mwathani Ithe witũ mone ũtugi waku. Ona ningĩ Mwathani nĩ ũkũmarumĩra thũ na cianangi iria ciũkaga gũthũkangia indo cia ndungata ciaku. Na ũndũ wa kũheana indo ici Mwathani, ũhoro wa pira na gĩcunjĩ gĩa 10, kiumagaranie na ndungata ici ciaku Ngai, nĩgetha mamatha makanyita indo cio ikanyita moko. Ona ningĩ Mwathani ũmahingũra maitho nĩgetha mone indo ingĩ nyingĩ na iria matigia marona gĩkeno magĩcihũthĩra. Ũmagitĩre kũrĩ ũrĩa mũũru, na Mwathani ũthiũrũrũkĩrie mĩtũrĩre yao na rũirigo rwaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Kunyige ndakwamba naria na ndagocari twaria. Thank you, God. Thank you, God. Twina gĩkeno mũthĩ nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ na atumia mokĩte na uniform ya Mothers Union arĩa maratuire matua ma kũingĩra kanitha na matungatĩre Ngai matanakinya hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria. Nĩ wega chairlady wa Mothers Union atumia acio magĩe na ihinda rĩa gũka na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Jarede hiyo atumia.
ona chairman autire atumia aingĩ ũkũ. Thank you chair lady, nĩ wĩra mwega. Thank you mũno, kĩine irwĩmbo rũmwe. Thank you. The certificate. Gũcokia ngatho tũrĩ aimaru nĩ mwahoirwo nĩ mũbicobu no niĩ ndoka kũhoya nĩ ũndũ wa ngatho ici mwarehe ti andũ aingĩ mathiaga makamũrwo magacokia ngatho na Ngai witũ aromwĩka wega noguo mũrĩ athaka uguo mũrĩ athaka nũna mũrĩ athaka mũtũrie ũthaka wa ngoro cikaraga ithakarĩte o mũthenya no tano ũcio mwarehe nyũmba ya Ngai mũtuĩke otana mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ ona kanitha-inĩ ta ũmũthĩ Ngai amwĩke wega. Mwathani Ngai nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ ti itherũ Mwathani kũrehe gĩkundi kĩnene gĩa atumia makaingĩra thĩinĩ wa rũru rwaku rwa ũrĩithio wa gĩkundi kĩa Mothers Union. Ngai nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nyingĩ ma nĩo Mwathani maiguĩte mwĩto waku ũkĩmeta na magakũrũmĩrĩra na rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai moka gũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũratũmire mathome meke kĩgerio na maramũrwo. Ngai nĩwe ũramaigĩte ũkamahe ũgima wa mwĩrĩ ũkamahe wendo
na Ngai ithe witũ wa igũrũ mũthenya ũgakinyanĩra. Ithe witũ wa matu-inĩ twamahoera o mũndũ wao, maririkane o mũndũ wao Ngai. Rĩmwe tũmenyaga mũno na nĩ ũtuonaga mũno, ona Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtwĩciragia meciria mega, wĩcirie atumia meciria mega. Kũrĩa mangĩkorwo mahatĩrĩirio Ngai, ũromahatũra. Ũritũ wothe ũngĩkorwo ngoro-inĩ ciao Ngai, ũrwetĩkĩra kũmahũthĩria nĩgetha Ngai witũ mone njĩra ya maũndũ mothe. Na makĩria Ngai ithe witũ wa igũrũ makĩrora na magĩka maũndũ mao, Mwathani matongoragio nĩwe. Iheo ici marehe cia gũcokia ngatho irorehe ũtonga ũngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Na ici Mwathani nĩ tũgũcirabithia nĩ ũndũ wa wĩra ikũruta thutha ũyũ, ikĩingĩra thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩaku, nĩgetha arĩa marĩũkaga gũkũ marĩ ahũtu makona gĩa kũrĩa. Onera moka mothe nĩ mabataire Ngai, makamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ kĩaheanwo na ũndũ wa gũtonyio gwa atumia thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Mothers Union. Ona arĩa angĩ mamũrirwo tene, Ngai oro marathima. Ona chairlady na kamĩtĩ yake makĩruta wĩra wa Mothers Union, matongoragio nĩwe Mwathani. Na ndũkanareke rũru rũrũ ruoka kũrĩ we rũkora, no makĩria Ngai ũreke tawa ũrĩa makĩte ũthiĩ ũgĩtheraga na ũthiĩ ũgĩcinaga Ngai ithe witũ wa igũrũ maũru mothe marĩa mũũru. Twagũtĩa na twakwambararia tondũ wĩ Ngai mũtugi na Ngai watha. Twahoya twĩtĩkĩtie Ngai atumia nĩ arathime, na megũtũra marĩ arathime, na matũra marĩ atumia ngatho tondũ nĩ marutĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime. Thank you. Rũgamai tũigue kiugo kĩa Ngai. Rũgamai. Thikaraithia atumia. Kwaya tũhei rwĩmbo. Manĩra tũkomaigua tũkĩinũka. Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ũtũraga mĩndĩ ona mĩndĩ. Ngoro citũ Mwathani nĩ hingũre kũrĩ we, ona meciria maitũ Mwathani twahoya makĩigua kiugo gĩaku, ũreke kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga tene na tene gĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ, na ningĩ Mwathani gĩtuĩke gĩa gũtwarĩria na gũtũhe wega waku. Wĩguũrie, indo ciothe nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gĩtũraga tene na tene. Rokĩgĩa handũ thĩinĩ wa mĩoyo itũ, twarĩrie na niĩ ũnjarĩrie Mwathani, mbatairio nĩ ũteithio waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ngũkena mũno ndĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndirĩ mũgeni no ndĩ mũgeni kũrĩ arĩa mokĩte thutha. Nĩ ndĩrona andũ aitũ haha marokire ndĩ gũkũ,
na ngacokia ngatho muno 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 na church warden Mr. Gitungo, kanitha ũyũ nĩ ũkũrĩte. Ndarĩ gũkũ gũtarĩ andũ na rĩu mũiyũire kuo. You have occupied. Katigwo Janzi ĩroiga, you have occupied. No ithuĩ na Gĩtũngo na Bwana Kavae twĩ karũgano. We have a story to tell, but you don't want to tell it today, na mũtikamorie rũgano. Mũkireki inú arũmba roigire mwathani wakwa ngũkira ũguo na ndorio kĩũria ngakira ũguo. Njĩtagwo Canon Catherine wa Kang'ethe, nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia o na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa kũheo mweke nĩ mũtungatĩri Chris nĩgetha njũke njarie kiugo. Tũkoretwo tũkĩgucania ngaga mahinda no Ngai aratũma ũmũthĩ nyoneke thĩinĩ wa ndayarĩ yakwa kũrakorwo ndĩmĩigĩte ũguo, na koguo ndĩramwĩra rĩu nĩ ngũka nĩgetha njũke nyone wĩra wa ũtungata mũnene na mwarie ũrĩa mũrutĩte. Ũcio ti Ngai? Rekei tũ appreciate Ngai. Nĩ Ngai. Wa kerĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno tondũ kuma rũcinĩ rĩrĩa njũkire nyonete gĩkeno. No ũrĩa wangenia mũno church warden nĩ kũbatithia andũ agima. Inyuĩ mũtoima gũkũ nĩ tuma na kĩbatithio kĩa andũ agima aingĩ na ciana. Na rĩrĩa njĩrĩgĩte kũbatithia andũ agima nĩ kahinda tũbatithagia ciana. Ithuĩ ũcio ti kanitha ũrakũra. Twĩre Ngai nĩ wega. Na ningĩ kuona gĩkundi kĩa Mothers Union kĩnene, ũcio nĩ kanitha ũrakũra. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu mũgĩtĩkĩra gũkũra na itici itarĩ na andũ ikamathĩrwo andũ, mũmere ithuĩ nĩ gũkũra tũrakũra, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, tũtiracoka na thutha. Koguo Ngai witũ amwĩke wega, kanitha mũthaka ũiyũire Kristiano na kanitha mwega wĩna itĩ na ti itĩ cia gũkomwo, nĩ cia andũ maikara very comfortable nĩgetha maigue kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa njĩrĩgĩte haha ndarĩ administrative secretary, ngĩcoka ngĩambarario ngĩtwarwo parish kũrĩa Ngong'u, ndĩrera rĩrinda ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa mũnene mũno ngĩaria Gĩkũyũ tondũ kũrĩa gũtirĩ Gĩkũyũ kĩaragio. Mũndũ aragia Gĩthũngũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ hakuhĩ ũriganĩrwo nĩ Gĩkũyũ. Koguo mũngĩigua ta ngũikia Gĩthũngũ mũkandora mũkanjĩra ca, ngwenda kwaria Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo ndũrĩte hunjĩtie nakĩo, na Ngai witũ nĩ mwega mũno. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na mwendo wakwa kũndehe to mũhaka, na koguo onake ngatho ciakwa mũno. Na nĩ tũraka kanitha kũrĩa gwitũ St. Mark's Kanunga, na nĩ tũkire tũgĩthomaga tũkĩonaga maũndũ tũrore marĩa tũgũkua mothe mega tondũ gũtirĩ maũndũ moru nĩgetha tũgake kanitha witũ mũthaka ta ũyũ. Icio ti Ngai? Thengiũ mũno. Kwenda kũingĩra kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũrehire, na ngĩkorwo nĩ nderwo kwĩna manĩrĩra tũkũmaigua tũinũke namo. No reke tũigue kiugo kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Muoroto ũrĩa twĩnaguo tũratongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma mũrango wa 12 na kamũhari ka 21 karĩa karauga verse 21 ĩrauga tiga gũkanatorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragiai ũũru nĩ gwĩkaga wega. Tuge hamwe, tiga gũkanatorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru nĩ gwĩkaga wega. Tiga gũkanatorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru na gwĩkaga wega. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩa goro mũno mũno mũno. Ndũkanatorio nĩ ũũru, no toragia ũũru na gwĩkaga wega. Kaingĩ mũno andũ aingĩ matoragio nĩ ũũru na makagĩa na gũcinwo nĩ ũũru. No ingĩhoya Ngai
kaba ũtoragio nĩ wega gũkĩra maũru, tondũ kĩrĩa tũkarũgamia mbere ya Ngai ti maũru nĩ mawega, na koguo toretie maũru na gwĩkaga wega gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kĩu. Tũgacoka tũkaheo theme ĩrĩa ĩroiga acquiring a settled mindset to do good. Twarie gathũngũ kanini, rekei tũkarie. Acquiring a settled mindset to do good. Kwĩgwatĩra meciria maku makagarũrwo magatuĩka ma gwĩkaga wega. Na ũrĩa Mwathani arandeithirie gũka twarie na inyuĩ nĩ kiugo kĩretwo rũgendo rwa mũtorania. Rũgendo rwa mũtorania. Na gĩthũngũ ndĩrarwĩta the hero's journey. Rũgendo rwa mũtorania. Na rũgendo rũrũ rwa mũtorania, mũndũ ũyũ ũtoretie na ũrenda gũtorania, tondũ nĩ karũgendo arathiĩ, nĩ rwa mũndũ ũtuĩte itua, na mũndũ ũcio atuĩte matua ma kũgarũrwo, na arĩkia kũgarũrwo akemenya, akagĩa na kĩndũ twĩtaga self identity. Mũndũ ũtuĩte matua ma kũgarũrwo akemenya, akahota kũrũgama we mwene. Naguo ũhoro ũcio wa mũndũ ũcio ũgarũrĩtwo nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte kũgwata ũhoro wa mũndũ ũgarũrĩtwo meciria. Arĩkia kũgarũrwo meciria, ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa Roma 12 na kamũhari ga 2, warĩkia kũgarũrwo meciria ũkambĩrĩria gũthiĩ na rũgendo rũngĩ rwerũ. Na thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwerũ nĩ rũkũbatara mũndũ ũgwĩtwo mũtorania, mũndũ ũgũtoria, a hero's journey. Rũgendo rwa mũndũ ũretwo hero, mũndũ ũgũtorania, nĩ mũndũ ũkũbatara gũthiĩ, athiĩ na ũrũme, athiĩ na ũcamba, na arathiĩ na ũcamba na kũndũ arorete. Nĩ mũndũ wĩna focus, he kũrĩa ndorete, tondũ ndingĩtwo mũtorania ũtarĩ ũndũ ũrageria gwĩka. Ndũngĩtwo mũtorania ũikarĩte o ũguo. Ũgwĩtwo mũtorania na ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa karũgendo ka mũndũ ũtuĩte matua. Naguo rũgendo rũrũ rwa mũndũ ũrathiĩ, the hero's journey, nĩ rũgendo rũkũbatara kĩndũ kĩretwo engagement, gũtwarwo, kũingĩra. Na rũgendo rũrũ rwa a hero's journey nĩ rwa mũndũ meciria make makinyĩrĩte, meciria makinyanĩru. Mũndũ settled nĩ mũndũ wĩna meciria makinyanĩru, na mũndũ wĩna kĩoneki ũtuĩte matua ma gwĩka wega. Mũndũ ũtuĩte matua ma gwĩka wega. Settled mindset with a choice to do good. Nĩ matua mũndũ agũtua. Na nĩkĩo tũroiga ndũkanatorio nĩ gwĩka ũru, no toragia ũru na gwĩka wega. Koguo that is a settled mindset ya mũndũ ũtuĩte, nĩ ndatua matua, nĩ ndatigana na maũru, nĩguo ona korwo nĩ ngũmenyete andũ arĩa ndĩrabatithia haha nĩ andũ agima nĩ ingĩmerire nĩ gũtiga maratiga mũndũ ũrĩa wa tene, megwatĩre mũndũ mwerũ nĩgetha mahote gũthiĩ rũgendo. Na nĩgetha ũhote kũhotana thĩinĩ wa rũgendo rũrũ-rĩ, no mũhaka o mũndũ eneane. Kwĩneana rwĩmbo rũrĩa tũinaga, ngwĩneana biũ, ngwĩneana biũ harĩ Jesũ, ngwĩneana biũ. Ũngĩthiĩ rĩrĩa ũgũthiĩ mawabici maya manene, ona rĩrĩa twakaga tũgathiĩ tũkarora andũ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa twacirege tũkũheo bomu makanitha-inĩ, mũndũ agĩthiĩ he mũthigari ndũngĩthiĩ wĩnyitanĩirie, mũndũ athiaga ereketie, katiguo. Ũngĩnyita
Uhane ta ukwinyita uguo muthigari ni guguthongithia. Ni guguthongithia. Kuririkana hindi mwe twathire Israel. Tugikinya handu hegwitwo Jordan, tumite Israel. Rugendo ruria twagire ruritu muno tondu no muhaka ucekwo na no muhaka ororwo andu amwe makiana ta megũcita makĩingĩrio karumu hakuhĩ marutwo nguo tondu ni agire kuheana total surrender. Na koguo tugĩũka haha nĩgetha rũgendo rũrũ, this hero's journey ĩno tũrambĩrĩria ya mũtorania ũtigĩte gwĩka maũndũ moru atuĩte matua gwĩka maũndũ mega. Nĩ harĩ nĩyo tũroiga nĩ kwĩrekereria, surrendering self, nĩgetha nake Ngai etĩkĩre kuoya ithenya rĩake. Na no mũhaka tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kũgarũrwo meciria, a paradigm shift. Na warĩkia kũgarũrwo meciria, wĩcirie gũkĩra ũrĩa ũreciragia mbere, tondũ meciria maku na makwa, matua marĩa tũtuĩte na twĩhĩtĩte nĩ gwĩka wega, gwĩka wega ũtegwĩciria gwĩka ũru, ona ndũkanecirie ũru. O mũthenya tugaga thĩinĩ rĩrĩa tũna service ya gĩathĩ kĩa Mwathani, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ rĩathani rĩa kĩ? Rĩa 10 na kĩ? Nĩ rĩa 10 na kĩ rĩathani? Haya, tugire nĩ rĩathani rĩrĩa namba cigana rĩu? Ĩkaĩ mũtegũthikagĩrĩria. Nĩ rĩathani rĩa 9, ti rĩa 10. Mathani ma Ngai nĩ maigana? Nĩ 10, ti 10 na kĩndũ. Koguo rĩathani rĩa 9 rĩiga ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ wahonokio. Na igenyo ciĩkuo nyingĩ, imwe tũtangĩhota gũthathaũra kana nĩ cia makati kĩ? Ciama ũteti nĩ tũraigua atĩ deputy president agarũraga thirikari, kana nĩ makati tũtiũĩ. No kiugo kĩa Ngai kiuga ndũkanaigĩrĩre. Ũguo mũndũ ũgarũrĩtwo akagĩa na muonekio ũngĩ, nĩ mũndũ ũinamanũrĩtwo, it's upside down, you are reinvented, ũgatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ nĩ ũtuĩte matua ma gwĩkaga wega na ti gwĩka ũru. Na rĩu rũgendo rũrũ rwa mũndũ nĩ mũndũ ũtagarũrũkaga, atĩ harĩa akinya aikaraga o ũrĩa Mwathani amũtuĩte. Andũ aingĩ mũno maikaraga kamũtũrĩre ga kĩmbu. Kĩmbu gĩathiĩ harĩa he ngirini gĩtuĩkaga ngirini, gĩathiĩ he kĩndũ kĩa yero gĩtuĩkaga yero. No mũndũ ũgarũrĩtwo meciria aikaraga o ũrĩa Ngai amũtuĩte. So we don't have to live a life of a chameleon. We have a settled mindset, being self. Mũndũ gũtuĩka niĩ tondũ ũguo nĩguo nduĩte matua. Oro ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, rũgendo rũrũ rwa mũtorania na mũhotani rũkũbatara mũndũ wĩna ũcamba, rũkũbatara mũndũ wĩna gũkirĩrĩria, rũkũbatara mũndũ wĩna wĩtĩkio, rũkũbatara mũndũ ũtuĩte matua ma kũrora mbere. Nĩngũkenda kwaria maũndũ mana, gĩthũngũ ndĩmerire merĩ, niĩ ngũmũhe mana, nĩgetha twĩcirie in the hero's journey nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Ũndũ wa mbere in the hero's journey nĩ kĩndũ gĩtagwo demolishing the old mindset, kũmomora, kũvunjavunja, tondũ kĩndũ kĩratuĩka demolished, kĩndũ kĩragũithio thĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Na koguo nĩgetha tũhote gũthiĩ, no mũhaka tũgĩe na ũhoro wa kũgĩa na demolishment. You demolish the old mindset, weherie mwĩcirĩrie ũcio wa tene. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo mũrango wa 3 na kamũhari ga 5, Thimo mũrango wa 3 na kamũhari ga 5 ĩroiga atĩrĩrĩ: ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku nyene. Wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe,
Ũtigage gwĩtirania na mbugĩro yaku. Ya Gĩthũngũ kĩroiga atĩrĩrĩ, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him. Mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, tondũ nĩ warĩkia kũ-demolish the old mindset, maũndũ marĩa mothe moru, watua matua ma gwĩka maũndũ marĩa mega, warĩkia gwĩka ũguo, nakĩo kiugo kĩa Ngai ũtige gwĩtirania na mbugĩro mwĩcirĩrie waku, nake Ngai nĩ arĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Ũhoro ũcio no ũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya mũrango wa 18 kuma kamũhari ka mbere. Jeremia rĩrĩa atũmirwo athiĩ akĩrwo aingĩre handũ ha mũndũ ũrĩa wathaga ũũmbi wa nyũngũ, na atwarwo ho akĩkora mũndũ ũcio nĩ nyũngũ arathondeka, na nyũngũ yathũka akamĩbunja akamĩaka rĩngĩ nĩgetha ĩhote kuma kĩrĩa kĩbataranĩtie. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha tũhote gũtuĩka kĩrĩa Ngai angĩenda thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa mũndũ ũrathiĩ mũhotani, this hero's journey, no mũhaka twĩtĩkĩre kweheria, we go back again to ourselves, tweherie maũndũ macio moru nĩgetha tũhote kwambĩrĩria rũgendo rũngĩ rwega. Tondũ nyũngũ ĩno ya mũndũ waka nyũngũ rĩrĩa yathũka ti kũmĩthondeka rĩngĩ, nĩ kũmĩgũtha akamĩũmba rĩngĩ. Ngai witũ arenda atũhe ũũmbi mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Namba yakwa ya kerĩ, point number 2. Tũgĩtĩkĩra gũthiĩ this hero's journey, mũtũrĩre wa mũndũ mũtorania, no mũhaka twĩtĩkĩre ũhoro wa kwaga kũrũa na ũgarũrũku. Don't fight change. Tiga kũrũa na ũgarũrũku. Ũgarũrũku wa mahinda, ũgarũrũku wa meciria, no mũhaka wĩtĩkĩre kũgarũrũka. O ta ũrĩa mũndũ aka nyũmba njerũ, githĩ ndakenagio nĩ wakĩmĩingĩra? Ũkenagio mũno nĩ okĩingĩra, ũkona nĩ waingĩra nyũmba na ũkamĩ-occupy ũgakena mũno. Na noguo ona mũndũ angĩgũra ngari njerũ, noguo mũkenagia, na ndũregaga ũkoiga tondũ nĩ ndĩragũrire nyũmba njerũ, ngũtwara ngari, tondũ ndĩragũrire ngari njerũ, ngũtwara ngari njerũ na ngari ngũrũ i hamwe. Can that happen? You have to leave one nĩgetha ũhote kũnyitanĩra na ĩno ĩngĩ. Na koguo in the settled mindset ĩno tũrenda kũgĩa nayo, no mũhaka tũtige kũrega na ũrĩa Ngai arenda. Na kaũndũ kamwe Mwathani arandirikanagia nĩ ũrĩa mostly ithuĩ atumia nĩ tũregaga gũkũra. Ũgakora ona mũndũ mũtumia mũkũrũ no arenda gũikara ta kairĩtu, agathiĩ ona mũkũrũ, ũgakora bundi ũkamũtwarĩra nguo akaiya matirio, ũgakora nguo yaku ti ndaihu. Kati nĩ bundi ũiyaga matirio kana uga harĩa gũkinya. Nĩ gũfight na change. Na ũgatinda tondũ gakuona wagĩtwarire kwa bundi, waingĩra ngari ũgatinda ũkĩmĩgucia, na gũtirĩ viti ĩngĩ ĩngĩraiha kana he ũndũ ĩngĩraiha ĩkĩra hau. Koguo no mũhaka mũndũ harĩa akinya Ngai agũkinyia ũikare ho. Mwathani arogocwo. Harĩa wakinya ũikare ho, ndũngĩcoka wĩ thĩ. Ona athuri no marathiĩ makarega wĩ thĩ, ũgeciria kilomita iria wathiaga tene nĩcio gwĩka atĩa ũgũthiĩ wakũra. Na rĩu mũndũ kĩrĩa areka wathiĩ kwĩongerera kilomita, ũkanyua tũndawa tũngĩ tũranyuo, ũgakora mũndũ ũcio nĩ eka atĩa, nĩ akua. Tondũ ekwendaga gũthiĩ kilomita 5 iria athiaga tene, agakora arĩthiaga o ĩmwe. Tiga kũgaregana na change. He hĩndĩ wahanyũkaga, he hĩndĩ ũtangĩakomire, but time has come. You have to agree and adapt to the change. Tondũ warega ũguo, change will overtake you. Na nĩkĩo ũgakora kaingĩ mũno tũrakora mũndũ nĩ arakuira kũhũra ngoro. No ti ngoro ĩrarĩ na thĩna, nĩ kilomita arahanyũkire gũkĩra ũguo nĩ gwĩka atĩa,
nĩ kũhanyũka mũndũ nĩ athi makinya marĩa angĩhota gwĩka atĩa gũkinya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Don't fight change. Live with the change. Tondũ rĩrĩa change yakinya ona mũndũ ndemenyaga nĩ gwĩkora mũndũ ekaga atĩa ekoraga. Na mwanake haha wa praise and worship aratũikithia tũgũrũ ũguo ngũrũthagĩria maraikia magũrũ ndakora nawe ũraikia tondũ ihinda rĩake nĩ rĩkunyire gwĩka atĩa nĩ gũka aroka no arĩtũkora tondũ in this hero's journey we are traveling together. Mwathani agathwo. Koguo tiga kũrũa na change, ĩtĩkĩra change ũrĩa yoka nĩgetha wĩtagwo mũhotani. Wagĩa na ũhonokio tiga gũ-fight back gũthiĩ atĩ ũgaikarage ta andũ athĩ. Wakinya kuo thĩ ndĩgũgwĩtĩkĩra. Kĩrĩa gwĩka nĩwe ũkũgwa ũmajoin tondũ thĩ ĩtũraga thĩ, na nĩkĩo thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa mbere ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha twĩtĩkĩre kũgarũrũka no mũhaka tũtige na patterns. Leave the patterns of the world. Tigana na mĩtugo ya thĩ tondũ thĩ ikaraga ĩrĩ thĩ, na pattern cia thĩ kana mũikarĩre wa andũ athĩ maikaraga o ta thĩ. Nĩkuo kwĩragwo tit for tat. Ndũngĩnjĩka na ni no ngũgũcokeria. Na koguo ndoka thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha tũhote kũ-achieve the hero's journey. The word of God ĩratwĩra atĩrĩrĩ we have to leave the patterns of the world so that we adapt to the change. Twĩtĩkanĩrie na change ĩyo Ngai witũ atũkinyithĩtie hau. Point ya gatatũ, in this hero's journey there is a lot of bargaining. There is a lot of bargaining. Na kũbargain kũroima na rĩrĩ na mũndũ kwaga gwĩtĩkĩra gĩkĩro kĩrĩa Ngai aramũruta amũtware kĩrĩa kĩngĩ. Na ũhoro tũngĩwona thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa 12 kuma kamũhari ka mbere gũthiĩ na gũikũrũka. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ tũkuona rũgano rwa Abraham. Abraham agĩtwo nĩ Ngai akĩmwa nĩ ngwenda ume bũrũri ũrĩa ũĩ nĩgetha ngũtwara bũrũri wa kĩrĩro. No thĩinĩ wa meciria make ndatuĩte matua ma gũthiĩ, na koguo akĩambĩrĩria kũ-bargain. Na bargaining ya Abraham yarĩ rĩrĩ ngũtiga andũ aitũ arĩa njũĩ, ngũtiga kũrĩa njũĩ, ngũtiga andũ arĩa njũĩ na kũrĩa njikaraga. That was the argument. Ngũtiga Loti, na nĩkĩo atangĩatigire Loti mathiĩ nake. No Ngai akĩmwĩta ndamwĩtire na Loti, amwĩrire ũkĩra wĩke atĩa ũthiĩ. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani maũndũ marĩa Abraham eragirwo ona ndamonaga, we onaga o kĩrĩa arona. No thĩinĩ wa the hero's journey rĩ he ũndũ ũkaga tondũ bargaining, we need to bargain. Na mũndũ ambagĩrĩria na kuga ca, ũkambĩrĩria kaũndũ gothe na kuga ca. No thĩinĩ wa no ĩna yes. Kwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ arĩa mahikĩte na makahikania me gũkũ rĩrĩa woragio ndwetĩkĩrire hĩndĩ ĩyo. There is a lot of bargaining, a lot of bargaining. Ũkĩamba kiuga ca tondũ nĩ ũrabargain mũndũ ũyũ rĩ nĩ wa kabira rĩkũ. No ũmũthĩ tondũ ndaigua nĩ two-way traffic ndiũĩ kana mwanake angĩũrio nĩ mũirĩtu kana nĩ akuga ca. I don't know, that's another language. But the bargaining starts with a no, but it comes to a yes. Na nĩkĩo Abraham nĩgetha ambĩrĩrie rũgano rũrũ rwake rwarĩ rũritũ mũno. Na noguo ndwakwa thĩinĩ wa Mwathani this bargaining nĩ yũkaga ona hĩndĩ ĩrĩa kana gaciarwo. Kana gaciarwo goka thĩ o hĩndĩ ĩyo gaciarwo kambagĩrĩria na gwĩka atĩa nĩ gũtheka kana nĩ kũrĩra, kambagĩrĩria kũrĩra. The bargaining nĩ ngũikara thĩ ĩno gũkũ kwĩ heho, nĩ ngũikara gũkũ unconsciously. The bargaining power sometimes is very strong. No rĩrĩ Abraham nĩ ũndũ wa kũrora na gũtua matua akĩambĩrĩria rũgendo rwake.
na maũndũ marĩa eragĩrwo nĩ Ngai nĩ marĩ maũndũ manene. Wa mbere eragwo nĩ ngũgũcenjia rĩtwa. Ũndũ wa kerĩ nĩ ngũgũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Ũndũ wa gatatũ rũciaro rwaku rũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ. Na maũndũ macio mothe ndahotaga kũmona tondũ we aroraga maũndũ marĩa arĩ namo. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, andũ aingĩ mũno maikaraga hau in the bargaining, na nĩ maũndũ maingĩ mũno ona rĩu twĩ haha ũrageria kũbargain ũyũ na ũyũ na ũyũ ũkĩrora kana hihi nĩ ũkũhota gũkinyanĩra. No rũgendo rũrũ rwa mũhotani, bargaining power ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo no ya gwĩtĩkĩra. Point number 3. Is it 3 or 4? 4. Point number 4 ĩraria ũhoro wa the new mindset. The new mindset. Meciria magarũrũku na meciria merũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 3, Atũmwo mũrango wa 3, gũthoma tũmĩhari tũnini. The new mindset. Na rĩrĩ, thaa ya kũhoya yakinya, nĩyo thaa ya kenda rĩ, Petero na Johana magĩkorwo makĩambata matonye hekarũ. Na rĩrĩ, mũndũ wathuaga kuma waciarwo nĩ akuagwo o mũthenya akaigwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩa gĩthaka, nĩgetha ahoyage thendi kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Nake akiona Petro na Johana matuĩte gũtonya hekarũ akĩmahoya thendi. Nake Petro marĩ hamwe na Johana akĩmakũrĩra maitho akĩmwĩra atĩrĩ, tũrore. Nake agĩitĩka kũmarora erĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũheo kĩndũ nĩyo. Nake Petro akĩmwĩra atĩrĩ, betha na thahabu-rĩ hatirĩ ndĩ nacio, ĩndĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi wĩtware. Akĩmũgwata guoko kwa ũrĩo akĩmũkĩria, na kahinda kau makinya ona thũng'wa cia magũrũ make. Na kahinda kau makinya ona thũng'wa cia magũrũ make ikĩgĩa na hinya. Hallelujah. A new mindset. Mũndũ ũyũ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo atũraga hau rũcinĩ okaga kũhoya, ogo kau hekarũ-inĩ oka kũhoya. Meciria make na mũtũrĩre wake wothe waikarĩte ũmenyerete oka rũgendo ga gũka hekarũ na kũrehe gĩkombe akauga saidia. Na hĩndĩ ĩyo yothe atũraga akaga ũguo, onaga mũtũrĩre wake wothe wĩ gakombe-inĩ kau. Onaga meciria make na maũndũ make mothe me gakombe-inĩ kau. Gakombe kau nĩko karĩ mũtũrĩre wake. Gakombe kau nĩko karĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩake. Na koguo thĩinĩ wa mũtugo wa Kĩyahudi warĩ aya moka maheana kĩndũ mũndũ akoimagara. No hagĩũka andũ aya atatũ, andũ aya erĩ, Petro na Johana. Rĩrĩa makorire kĩonje gĩkĩ, Petro akĩmwĩra ta tũrore. Katiguo twathoma kiugo kĩa Ngai, tũrore. Ngeciria mũndũ ũyũ ahinamũkire akĩnyita gakombe gake wega mũno etereire nĩ agwĩkĩrĩrwo thendi ho. No mamenyaga atĩ kĩrĩa gĩakuĩtwo nĩ Petro na Johana gĩtingĩiganĩrire thĩinĩ wa gakombe kau. Ndamenyaga kĩrĩa gĩakuĩtwo na kĩrĩa eragwo amarore one, ndamenyaga nĩ gĩa gũcenjia mũtũrĩre wake. No we mũtũrĩre wake awũigĩte gakombe-inĩ kau, meciria make mothe amaigĩte gakombe kau. Arĩ na kĩndũ twĩtagwo cup mentality syndrome. Gakombe kau nĩ kwanyitĩte. No Petro aramwĩra atĩrĩrĩ, iga gĩkombe kĩu thĩ. No nake akarigwo atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ ndĩraiga, gĩkĩ nĩkĩo muoyo wakwa, gĩkĩ nĩkĩo mũtũrĩre wakwa. How
am I going to survive? No rĩrĩ, Petro akĩanĩra mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ũkĩra wĩtware. Agĩrĩria kũimagine mũndũ ũcio na gakombe gaka, ararigwo atĩrĩrĩ, magũrũ maya makwa-rĩ mangĩkũnjũka atĩa? Gakombe gaka ngũtiga ndĩgatige atĩa? Holding onto the cup. No Petro akĩmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na to kũmwĩra, akĩmũnyita akĩmũgrab nĩgetha amũforce, tondũ already he was so stuck, already he was there. Bwana Yesu asifiwe. Nĩnda gũkũririkania atĩrĩrĩ, mũrata wa Ngai, atĩ mahinda maingĩ nĩ tũgĩaga na cup mentality syndrome. Ũgathima Ngai, taka goko gaku ũguo, taka moko maku merĩ ũguo, ũnyite tarĩ gĩkombe kĩu, wona mũndũ ũcio atũraga na gĩkombe, nĩ mũndũ kĩonje arũthĩrĩirie Petro na akarũthĩrĩria Johana, agĩciria atĩ nĩ agwĩkĩrĩrwo thendi. Ithuĩ na ithuĩ tũthiaga mbere ya Ngai with a cup mentality syndrome, tũgathima Ngai, nĩ ũndũ wakwa thĩinĩ wa Ngai, kĩrĩa Ngai araheana gĩtingĩiganĩra thĩinĩ wa gĩkombe kĩu ũnyitĩte, thĩinĩ wa meciria maku, kĩrĩa Ngai araheana, it is by force and it is by fire. Na nĩkĩo anyitire mũndũ ũyũ warĩ kĩonje, akĩmũnyita guoko, akĩmũraiga gĩkombe thĩ. Mũrata wa Ngai, taiga gĩkombe kĩu thĩ. What you are holding into yourself, nĩwe wĩkĩrĩ ũnyitĩte, and you are stuck to it. Ũnyitĩte ũkĩũrũmĩtie, ũkarũmia ciana ciaku, ũkarũmia maũndũ maku, nduonaga ta Ngai angĩũka akũgarũre, nduonaga Ngai ta angĩũka. Ũthimagĩra Ngai taiganagĩra gakombe kau, taiganagĩra hau. No nĩngwenda gũkũririkania o ta ũrĩa Nathanieli erirwo, ona ũtanoima, ona ũgũikarĩte mũkũyũ-inĩ, no ngũkuonaga. Mũrata wa Ngai, ona rĩrĩa uma gwaku ũkĩharĩria, ona rĩrĩa ũgũkaga, Ngai nowe gũkuonaga. That you are stuck. I don't know what you are stuck in, but you have to have a complete new mindset. Ũrũthĩrĩrie Ngai mũnene, ũrũthĩrĩrie Ngai wĩ hinya, ũrũthĩrĩrie Ngai kĩhoti. Na Petro na Johana gũtiarĩ gũthaitha mũndũ ũyũ, nĩ kũmuoya kĩa hinya. Na maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa anyitirwo kĩa hinya, agĩũkĩra thũng'wa ciake na makinya make makĩgĩa na hinya. Maũndũ matatũ, wetĩkĩra kweheria mentality ya maũndũ macio wĩigĩte, nĩwe moĩ nĩ marĩkũ makuohete, nĩwe moĩ nĩ marĩkũ uga Ngai ndangĩhota. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ, no Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkuoya gũkuoya kĩa hinya. He has to grab you to make you move from the situation and the place of comfort, nĩgetha kũrutĩra wĩra mwerũ. Ngai ndangĩkũrutĩra wĩra mwerũ ũikarĩte hau. Ngai ndangĩgwĩka maũndũ merũ ũnyitĩte maũndũ macio wambararagia, ũkona tarĩ mo mena bata. Rĩmwe wanakorwo hihi ũgeciria andũ nĩ matuĩkire a kũndekania, ũgakorwo wĩ mũndũ wĩna lot of disappointments, ũgakorwo atĩ hĩndĩ ciothe no mũhaka mũtũrĩre waku ũgeraheng'ania nĩgetha kũ-approve maũndũ maku mothe. Mwathani aroiga Ngai nĩ ahotaga. He is a God of change. Arakwĩra ũige thĩ, just put your cup down. Whatever the cup is, niĩ ndiũĩ nĩkĩ, no Ngai nĩoĩ. Eheria meciria, because you are starting a hero's journey. Na hero's journey ndĩngĩthio nĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩte kũgarũrwo, ndĩngĩthio nĩ mũndũ ũtatuĩte matua, tondũ maya nĩ matua gũtua, nĩgetha ũhote kwamũkĩra gakombe gaku. Maũndũ marĩa Ngai agũgwĩkĩra matingĩiganĩra hau. Hallelujah. It's a complete mindset. Wahota kũnyitwo gakombe ũtindage haha, ũtindage ũkiuga saidia, ũtindage ũkĩra andũ ndodoka njĩka. But God is saying, put the cup mentality syndrome. Warĩkia gũkĩeheria, ũhe Ngai mweke, nake Ngai ena kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. What God has for you, it cannot be contained on a stuck mind. It cannot be contained on that cup mentality syndrome. It cannot. Because as long as you have the cup mentality, you will just be sitting at the gate thinking that you are stuck.
at the mercy of other people. Bwana Yesu asifiwe. Ũgũikara hau wetereire, njikaraga haha tu tondũ wa tha, njikaraga haha tu twanjetagĩrĩria ng'ania moke, no Ngai witũ aratwĩra atĩrĩrĩ, no mũhaka ũgarũrwo meciria, ũgarũrwo the crippled mind. Mũndũ ũyũ kĩonje meciria make magarũrũka, nĩguo athire nyũmba-inĩ ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga athire akĩriganĩrwo arĩ kĩonje, akĩriganĩrwo atĩ nĩ gakombe anyitĩte tondũ nĩakaigire thĩ, and the Bible says walking and praising God. Amen. Athire akĩnjia kũgatha Ngai, kĩrĩa gĩkũnyitaga nĩ tondũ nĩ watuĩkire stuck, kĩrĩa gĩgũnyitaga nĩ tondũ meciria maku nĩ matuĩkire occupied by the evil, occupied by not doing good, occupied by wrestling and bargaining power. But the word of God is telling us, you need to live, you need to wake up. No mũhaka ũkĩre, thũng'wa ciaku na meciria maku magĩe hinya. Ũngĩra magũrũ mathiĩ nĩ mathiaga. Ũngĩra magũrũ ndũkĩhota gũthiĩ ndũgwĩka atĩa? Ndũgũthiĩ. It reminds me one time I went through an operation. Na iria ndekirwo operation ndĩkĩgĩa na confusion. Another time I went again after 5 days. Na rĩrĩa ndathire thibitarĩ ndakoma, ndageragia gũthiĩ ngaigua magũrũ ti makwa. No mũthuri ũmwe mũhĩndĩ akĩngoraga kana ingĩgucia magũrũ, no kũgeria ndĩrageria gũthiĩ ngururĩtie, akĩnjĩra mama, ti ũhoro wa gũkururia nĩ kũgũrũ kuoya igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Ti ũhoro wa gũkururia nĩ kũgũrũ kuoya igũrũ. Ngĩkĩgeria kuoya kũgũrũ gũtingĩoeka, ndageria kuoya gũkũ kũngĩ gũtingĩoeka, tondũ meciria makwa marĩ mohe, nĩ kũrĩa thĩnjĩtwo ndĩrarĩrĩra, no nĩ ndaragwo oya kũgũrũ igũrũ, and you're going to walk. Brothers and sisters, oya kũgũrũ igũrũ na nĩ ũgũthiĩ. Oya magũrũ maku igũrũ, tondũ gũthiĩ kwambagĩrĩria na meciria. The hero's journey. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ rũgendo rwa hero, wĩtagwo mũtorania. It starts with your mind. It commands the whole body and you start moving. Nĩgetha ũgetagwo mũtorania. The only way to do that, it is to remove the mentality of the cup syndrome. Weheria, wĩthimagĩra nĩkĩ? Ndũtambũrũkĩrie Ngai ũmwĩre Ngai, indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Hallelujah. All good things come from you. And mũthuri ũyũ watũraga wetagĩrĩra o tũthendi tũgũithio. O tũthendi, just small coins. But the word of God in the book of Malachi, mũrango wa gatatũ, na kamweri ga 10 koigaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ oigĩte atĩrĩrĩ, nĩngamũhingũrĩra dirisha cia matu-inĩ ndĩmũharũrũkĩrie irathimo. Amen. Yes, he will open the windows of heaven and pour out the blessings that you cannot contain. No rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa gakombe, na to ũhoro wa indo cia thĩ, ona maũndũ maingĩ marĩa Ngai establishaga within the family, within yourself, and even giving us good health. The cup cannot contain the blessings. The cup cannot contain the favors of God. The cup cannot contain the mercies of God. Get rid of the cup mentality and look unto God. Stand against what God has purposed for your life. Tondũ Ngai witũ ena hinya. Thĩinĩ wa Genesis chapter 17, kĩambĩrĩria 17 na kamũhari ga 5, ĩkarehe the fulfillment of the hero's journey. Tondũ rĩrĩa Abraham etĩkĩria kuma kũrĩa atũrĩte, kũrĩa amenyerete, at the age of 75, ahingĩirio ciĩranĩro ciake ena mĩaka 99. Na maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩire, akĩmũgarũra rĩtwa, akĩmũtua ithe wa rũrĩrĩ, akĩmũrathima, na Ngai witũ aratwĩra atĩrĩ ngĩrĩkia, atĩ we wetĩkĩra kũgĩa na meciria na ũgĩe na rũgendo rwerũ, that hero's journey, Ngai nĩegũkũgarũrĩra rĩtwa. Arĩgwĩtaga mũrathime, arĩmwĩtaga mũndũ favored, arĩgwĩtaga mũndũ wake, tondũ Ngai atwĩ na marĩtwa. Ũguo ũkire kũrĩa umire, Ngai nĩakũĩ,
rugamai tuhoe. Nĩngwenda ũgĩe na mweke wĩra Ngai kĩrĩa ũnyitĩte ũrekie, nĩgetha ũkiuma ũthiĩ na kĩoneki kĩngĩ kĩerũ. Have a moment before God. Thiĩ mbere ya Ngai, gakombe kau ũnyitĩte, kũrĩa ũrenda gũthiĩ na wanaremwo, kũrĩa ũrenda gũkinya na wanaremwo. Ngai witũ nĩahotaga, nĩahotaga, nĩahotaga Jesu, nĩahotaga, nĩahotaga Jesu, twamũhoya, nĩahotaga Jesu, nĩahotaga, nĩahotaga Jesu. Mwathani Ngai, twakira harĩwe mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩtũkwenda Mwathani kũgarũrwo meciria, nĩtũkwenda Mwathani kũgarũrĩrwo rĩtwa. Eheria Mwathani the mentality syndrome iria Mwathani ciana tũmatuo nĩ angĩ tũkariganwo na ithuĩ twĩho. Mwathani Ngai watũririkania the hero's journey takes courage. The hero's journey ĩbatarĩtie mũndũ gũthiĩ na wĩtĩkio. Maũndũ marĩa moka gũtwĩkĩra guoya, tũgaikara Mwathani tondũ matangĩhota gũkinyũkia. Twahoya Mwathani thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa gũtua matua ma gwĩkaga wega, tũtikanahotwo nĩ ũru, no tũhotage ũru na gwĩka wega, na nĩgetha mũthĩire arĩa marĩtuonaga Mwathani makoigaga aya nĩ atoria. They are people who have been chosen, people of yourself, chosen by you to do good things. Rĩu nĩ rĩhoya ritũ Mwathani, nĩtwakũhoya wĩtĩkĩre gũtũririkana gũtũiguĩra tha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Ndi waku Ngai, mũgambo waku nĩũnyonetie wendo waku. Nĩngwenda mũno atĩ ngwĩtĩkie na ũkĩngucie harĩwe. Jesu kĩngucie njũke harĩwe nginye mũtĩ-inĩ waku. Jesu kĩngucie njũke harĩwe nĩnye gĩko gĩaku. Nĩ hĩndĩ njega twĩharĩrie na mũhothi witũ wa kwĩyendera, tũthiĩ na mbere na nyĩmbo. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhekeria guothe twamũhoya.
indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we ithe witũ wa igũrũ. Ici nĩ imwe iria njega Ngai ũtũrathimĩte nacio. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩaku Ngai, na twaciamũrania hamwe na iria ingĩ ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha ici ikarute wĩra waku ithe witũ wa igũrũ wa gũtheremia injiri yaku. Mwathani, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ rĩrĩa tũkumagara kũruta mawĩra maitũ. Ngai, tuone cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku, ona cia gwĩteithia, ona cia gũteithia angĩ Mwathani mangĩkorwo mabatarĩtio nĩ ithuĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ, na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Gathai Ngai yanto aya inyuethe na araika niwe mwega nĩ agatho ithe mũriũ ona roho. Amen. Mũkĩrũmagĩra mathani ma Ngai, kwĩrĩa mwĩhokete Ngai, mwĩũkĩte karamendi ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe na ũhoreri. Rekei tuikare thĩ tumbũre mehia twĩ mbere ya Ngai. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirindia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra tũkũra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno. Mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria, rĩrĩa tũkwaria, na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũheana ma, na nĩ tũkuga nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika nĩ tũkũigua kĩeha nĩ ũndũ wamo, mũrigo ma mũndũ ũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, thĩ itũ irwo nĩ tha, tũkire mũno maũndũ macio mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo. Na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Yesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, na we weweranie nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ othe meheraga mehia mao, na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, ona ningĩ aramwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, ona ningĩ aromũkinya mũinĩre ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, ĩtũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru, mwene hinya wothe, ningĩ we wĩ Ngai witũ wa tene na tene. Nĩ kwagĩrĩire mũno, ningĩ nĩ wega, ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe, makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũgomanĩtie hamwe tũgĩkũina na tũgĩkũgoca. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, mũtheru, mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũirio nene waku, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Amen. Rekei tuge ihoya rĩa kwĩnyihia tũgĩthengerera metha-inĩ ya Ngai. Tũtingĩeta gũkwĩrĩa metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩoka maũndũ maitũ maĩgĩrĩire, no makĩrĩ tũkũoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma mathani wĩrwo nĩ wega, tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo.
Ngai mwena hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, na werani nĩ ũndũ wa tha ciaku mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩgetha akure mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu ona rĩagĩrĩire kũna ona rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa we mwene woigire na agĩtwa thoro-inĩ wake mwega mũtheru, atĩ ithuĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa Batama, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie nĩgetha ũtũigue, ona ningĩ wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkwĩga indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate ona ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Yesu Kristo atũrĩciũkagio o kĩambĩ-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkana gwa kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, onayo thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩra arutwo ake kai mũrĩe, ũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũraheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, akĩrĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmania akĩmera atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, no nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu ona ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekerwo kwa mehia. Ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ni thakame yaku Jesu, nguhonokio nĩ ndũ, ni thakame yaku Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku noyo, thakame yaku Jesu, tabia na bori, ni thakame yaku Jesu Kristo, thakame yaku noyo, egũthambia ngoro, thakame yaku
meya manene muno ikithambio na thakame mahimonio ai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩgũyũkia ngoro-inĩ enyo nĩyo rĩ. Rekei tũnyitanĩre hamwe tũkĩgatha Ngai tũkiuga ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke o ũrĩa wendete wee. Nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtuigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ tũhagerera matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twariũkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho maamũre. Iria cia roho na nĩcio cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ tũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ ithuĩ tũrĩ ciĩga cia ma iria igwatanĩtio kũnena mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ tũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ ithuĩ tũrĩagagia ũthamaki waku ũrĩa ũtathiraga nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkaga mawĩra marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, ũrĩa hamwe naye na Roho Mũtheru arotĩo na agocagwo kũndũ guothe tene ona tene. Amen. Rekei twamũkĩre notices kana heana kĩrathimo. Mũrĩega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ngũheana notices nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Ann Maingi wa Mũngai, na rũcinĩ rwa mathaa maya nĩ ma mĩaraho nĩ honokete. Ngwanĩrĩra na njĩra nguhĩ mũno, twĩna kĩmenyithia kiumĩte kũrĩa county offices na kiumĩte kũrĩ ministry ya health, na nĩ maratũririkania atĩ nĩ gũgũkorwo na campaign kumagia mweri 6 ya polio. Nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na polio maita maingĩ, na rĩu nĩ magũkorwo na campaign nĩ ũndũ wa kũheana polio thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya ciana cia mĩaka 5 gũthiĩ na thĩ. Koguo mũngĩona andũ acio magĩũka, nĩ maramũria mũnyitanĩre hamwe nao na mũmateithĩrĩrie thĩinĩ wa campaign nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Na watumia nĩ mũraririkanio nĩ charity, nĩ tũgakorwo na fellowship ya archdeaconry kũrĩa St. Mark's Committee, nĩ harĩa opposite Committee Prisons, mweri 10 kumagia thaa 3:30 cia rũcinĩ. Koguo atumia othe, nĩ atumia othe tũririkane ũguo. Atumia othe nĩ mũrorio na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũtigwo, na Canaan members ona inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtigwo. Na tondũ thĩinĩ wa Canaan kwĩna atumia, immediately twarĩkia Canaan members mwĩtĩkĩre na ihenya gũtigwo harĩa, na watumia matigwo mwena ũrĩa, nĩgetha charity wa Canaan arĩkia atumia acio mahote kũjoin atumia arĩa angĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na ihenya. Na ngĩrĩkia no ngũkĩmũ-invite thĩinĩ wa crusade ĩrĩa ĩ harĩa Kĩrigiti, nĩ yambĩrĩirie na ũmũthĩ nĩ climax, twĩtĩkĩre gũthiĩ nĩgetha tũnyitanĩre na bishop witũ agĩ-conclude crusade ĩyo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amwĩhe wiki njega. Rugamai nĩgetha tũrĩe na kĩrathimo.
Ngai nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho ũtugi waku na tha ciaku nĩ nyingĩ mũno kũrĩ ithuĩ, magarania na ithuĩ na kiumia kĩ mbere itũ Ngai ũtũmũrĩkĩre na ũtheri waku. Ũngĩona ũru o wothe ũgĩũka ũtũhithe, no makĩria twahoya gũikara mathagu-inĩ maku na wendo-inĩ waku. Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩ tũkwenda Mwathani Ithe witũ wa igũrũ tũtũteithie gũikara tũgĩkwĩhokaga maũndũ-inĩ maitũ mothe na njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Naguo horeri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai onake mũriũ wake Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotũrania hamwe na inyuĩ na gĩikarania hamwe na inyuĩ rĩu kinya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mũthiĩ mũtuĩke ũtheri, tũgarũrĩtwo meciria tũkĩmenyaga gwĩka wega no ti gwĩka ũũru. Andũ a mũthamaki ina Ngai mũgĩthĩ